Githomo kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kuri Efeso 4:32 nginya 5:1 nginya 8. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tuganagai na muohanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Kristo atũmire ona inyuĩ muoherwo nĩ Ngai. Tondũ inyuĩ mwĩ ciana iria nyende cia Ngai-rĩ, kĩgeragiei kũmũtũkia. Mĩthiĩre yanyu nĩ ĩtongoragio nĩ wendani, o ta ũrĩa Kristo atwendire na akĩĩruta nĩ ũndũ witũ, arĩ kĩheo kĩa mũtararĩko mwega na igongona rĩa gũkenia Ngai. Tondũ inyuĩ mũrĩ andũ a Ngai-rĩ, maũndũ ma ũmaraya, waganu kana ũkoroku matiagĩrĩirwo nĩ kũgwetagwo gatagatĩ-inĩ kanyu. Ona mĩario ya ũrathoni, ũrimũ kana itherũ ndĩagĩrĩirwo kũgwetagwo. Handũ ha ũguo mwagĩrĩirwo nĩ gũcokagĩria Ngai ngatho. Menyai na ma atĩ mũhũri ũmaraya, mũndũ mwaganu kana mũndũ mũkoroku, nĩamu gũkoroka nĩ ũndũ ũmwe na kũhoya mĩhianano, gũtirĩ ũkagĩa na igai ũthamaki-inĩ wa Kristo na wa Ngai. Mũtigetĩkĩre mũndũ ona ũrĩkũ amũhenererie na mĩario ya tũhũ, nĩamu mĩario ta ĩyo ĩtũmaga marakara ma Ngai makinyĩre andũ arĩa matamwathĩkagĩra. Kwoguo mũtikagĩage ngwatanĩro na andũ ta acio ona hanini. Kwĩ hĩndĩ mwarĩ nduma-inĩ, no rĩu tondũ nĩ mũtuĩkĩte andũ a Mwathani mũrĩ ũtheri. Kwoguo gĩikaragei ta ciana cia ũtheri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokĩa. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aaganu, na ndarũmagĩrĩra njĩra ya arĩa mehagia, kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, no nĩ kĩrĩra kĩa Mwathani ekenagĩra nĩ ũndũ wakĩo. Icokĩa. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Agakĩhanaga ta mũtĩ ũrĩa wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maaĩ, ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. Mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Icokĩa. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Arĩa aaganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho, amu Mwathani nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aaganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Icokĩa. Nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, mũndũ anũmĩrĩra niĩ ndarĩthiaga na nduma, ĩndĩ arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Rwĩmbo rwa Injili. Kiugo nĩ kĩagĩire mwĩrĩ na gĩgĩtũũra gwitũ, kũrĩ andũ arĩa makĩamũkĩrire na akĩmahe hinya wa gũtuĩka ciana ciake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 13:10 nginya 17. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩ kũrutana arutanaga thunagogi-inĩ. Kũu thĩinĩ nĩ kwarĩ na mũtumia warĩ na ngoma yatũmĩte atũũre ekĩonje mĩaka 18. Atũũraga ainamĩrĩire, ndangĩahotire kwĩhanda. Rĩrĩa Yesu amuonire, akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, "We mũtumia ũyũ, nĩ wehererio wonje waku." Yesu agĩkĩigĩrĩra mũtumia ũcio moko, nake o hĩndĩ ĩyo akĩhanda, akĩgooca Ngai. No mũnene wa thunagogi nĩ arakarire nĩ ũndũ wa Yesu kũhonania mũthenya wa Thabatũ. Kwoguo agĩkĩĩra andũ atĩrĩ, "Twĩna mĩthenya 6
ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra. Ũkagai kũhonio mĩthenya ĩyo, no ti mũthenya wa Thabatũ. Nake Mwathani agĩcokeria mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, inyuĩ hinga ici, githĩ mũtihingũragĩra o mũndũ ng'ombe yake kana ndigiri yake ĩthiĩ ĩkanyue maĩ mũthenya wa Thabatũ? Hakĩrĩ ũguo, mũtumia ũyũ wa rũciaro rwa Iburahĩmu ũtũire muohe nĩ Saitani mĩaka 18 ndagĩrĩirwo nĩ kuohorwo mũthenya wa Thabatũ. Oiga ũguo, thũ ciake ciothe igĩconoka, nao andũ arĩa angĩ othe magĩkena nĩ ũndũ wa ciĩko ciothe iria ekĩte cia magegania. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩ atũrutire nduma-inĩ na agĩtũtua ciana cia ũtheri. Kiugo gĩatwĩra tũmenyerere mũno tũtigacokerere maũndũ ma nduma, mehia marĩa magatũma twage kũgaya ũthamaki wa Ngai. Na tondũ tũrĩ o andũ na nĩtũtuaga matua moru ma gũtũruta ũtheri-inĩ wa Kristo, namo mehia magatũma tũgĩe na wonje wa ngoro, kĩhonia gitũ no Yesu Kristo, na tũngĩrira mehia maitũ tũmũcokerere, nĩarĩtuohagĩra na agatũhanda rĩngĩ wega-inĩ wa Ngai. Twĩna Yesu Kristo tũtingĩtorio nĩ Saitani ithe wa nduma. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.